Kuma tarĩki 16 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ, rĩrĩa cira wa kũhagũra mũnini wa president wambĩkirwo mbunge-inĩ ya Senate, Akenya nĩ makoretwo na mweke wa gũkorwo makĩyonera ndeto ĩkaragĩrĩrio mĩaka ya hau kabere ta ng'ano ikĩhanĩka. Thaa 4 cia kĩroko itigarĩtie ndagĩka 15 mũthenya wa gatatũ, mũnini wa president agekinyia mbunge-inĩ ya gĩbũrũri hamwe na mũrũwe haha kwa haha. Mũnini wa president nĩ arũgamĩte mbaũ-inĩ na agathomerwo thitango ciothe 11 nĩ karani wa mbunge ya Senate harĩa areganĩte na thitango ici, na thutha ũcio Gachagua ahorerete o kũu mbunge-inĩ ya Senate, mawakiri make makagĩa na kanya ga gũkorwo makĩũria mwena wa thitango ciũria. Mũmbunge wa Kibwenzi ya ithũĩro nĩ ekorete haceke akĩremwo nĩ gũtarĩria na gũtetera imwe cia thitango, mbunge ya Senate nayo ĩgakorwo na ihinda rĩa gũthathaũrĩrwo ona kũũria ciũria. You replied 16 months later, when the CS has even left the office. Ũmũthĩ mũthenya ũrĩa Akenya othe megwetereire getha mamenye mwerekera wa ndereti ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Gachagua akinya mbunge-inĩ ya Senate arĩ mũthenya wake wa kerĩ eharĩirie gũkorwo agĩtetera mbere ya mbunge ya bũrũri arĩ ta mũira. O cira-inĩ ũyũ, wakiri wa Gachagua Ndegwa Njiru ekorete magĩcokanĩrĩria na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Abdi Mohamud kũrĩa ũrugarĩ wonekanĩte kwambatĩra makĩria. Counsel Njiru, Yes, Mr. Speaker. I thought when you're cross-examining a witness, you cross-examine on the evidence they've given. You No. totally abandoned his evidence. Those are not the rule of cross-examination, Mr. Speaker, sir. I respectfully beg Because, to you know, differ. the reason why the witness has difficulties. He doesn't have difficulties, Mr. No, he Speaker. has. He has. No, I've seen I him. am asking him to read. Okay, I will No. be guided. Thaa 7 mbunge-inĩ ya Senate yamba gwĩkĩria kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri egũtanyĩtwo gũkorwo agĩcoka nĩguo gwĩtetera, ĩndĩ akorwo akĩrwara hinahi na kũguthũkio thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ.